hihi nĩ ũiguĩte ici? Koretwo ngĩdate Mũafrika, koretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania, interviews, mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wake nĩ wa kuraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunuka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amukira ngeithi ciakwa muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri undu umwe na guthii na mbere na kwirorera guku kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na ndeto iria tukiri nayo kwa ihinda riri ni ndeto ya Kieha thutha wa Njogu wa Njoroge HTC gukorwo arigitwo igutha inene muno na kuria aragikorwo agicakaya one of the loved one, mundu arendete muno, mundu wa hakuhi nake muno makiria. Na ndeto ino ni yorikiri gukorwo kimibura mwena wa Facebook akiuga uyu arahanaga ta mami wao, arari even more than a mother, agikiuga ati mundu urikitie kumutiga ni aratigire Kieha kinene muno thiini wa ngoro yake, akiremwo ni kuhitha maithori undu umwe na Kieha giake. Na agiguthomera ndumiriri ria Njogu wa Njoroge arutite ni ati you are more than an in-law, you are my mom and mentor, it is well with our souls. Agikiuga ati mutumia uyu urikitie gukorwo agikihuruka, arari ana even more than an in-law ntondu arakiri mami wao na arakiri mentor wake. Aikiuga ni wega na ngoro ciao na ota mutuguma fans make magikiyumiria haugo mwena wa comment section gukorwo magikimuumiriria. Na ta mundu gwitwo Patricia Nyaguthe ikimwira take heart, may her soul rest in peace. Caroline Njoroge, may shows rip. Shikulidia Steve, sorry for the loss. Njogu wa Njoroge, my sincere condolences to you and your entire family. Beatrice Gathugu, my condolences. Kamoni Pastor, my heartfelt condolences to you and the family. Isho akiremwe cia ndumiriri iria mafans maragikorwo magitumira Njogu wa Njoroge kuona riria mundu atigwo ni mundu wa hakuhi na ikoragwo na Kieha kingi muno thiini wa ngoro yake. Tugikiuga ati ona gukiuma guku kwa Nyarari ya Mũrang'a, Njogu wa Njoroge hamwe na family Ngai aromuhe thayo wa ngoro na keshushu aromuhe kihuruko ogita athiraga. Na macio no mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri, indi ni tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria. Na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngekuhena gitio witikire gukorwo subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a na ndukariganirwo ni gukorwo ugitano notification bell, na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Mũrang'a, ni ngatho.